Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya
ngombo cia mehia ndĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai witu. Ni ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda ndeithitio ni Ngai na ndatinda nduite matua mega na marumu ma kwenda Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. We watinda atia na we wikarite atia uraire atia watinda atia Ngai akurathime. Twi thiini wa Theophilus TV Murata wa Ngai na twi thiini wa Mahoya-ini ma Hwa-Ini na ni maria twihokeirwo nie nawe ni Ngai nigetha tuhoe tuthaithane tondu ni ihinda ria guthaithana. Mwathani arogocwo. Ni njui ti maundu mothe mahingire maria ukwendaga na ti maundu mothe makwagirira uria ukubangite, no ririkana uhotani wi moko-ini maku tondu ni uhotanirwo ni Ngai, ni uhotanirwo ni mwene muoyo. Mwathani arogocwo. Ni njui to ukorwo kuria umagarire kana kuria uri ndagika-ini na ithaa riri ndurona to gu succeed kana nduna succeed. Iganira ni tondu wa Mwathani. Kirikiriro kia ndeto ni ugukena ni tondu mwene uhoti niwe wi nawe maundu-ini mothe. Mwathani arogocwo. Toko atinda wi murakaru we ndugatureherere marakara macio haha. Abo maige thi na ndugacoke kumoya. Tuhoe Ngai, twitikie Ngai tondu marakara ni mutino. Mwathani arogocwo. Ni undu uriku ucio uraigua ukungurikitie muno no kaigua tongika maundu maingi muno moru? Tigana naguo, wacha. Bwana asifiwe sana. Marakara ni ugwati na marakara ni mutino. Nito kuhoya nigetha twambiririe utungata witu uyu Ngai atuhe ndagika-ini no na ithaa riri na twambararie Ngai uria watwitire na Ngai uria tuthurite na agatwamura. Nie ndiretikitie Ngai aguthurite ithura inene uu. Ndirerigiriire gonfamirwo ni kwamurwo wamuritwo no gathurwo no kehokerwo kigongona giki. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Uguo ri nduri mundu wa guthakwo nake, nduri mundu wa gukorwo na itheru wira-ini wa Ngai. Wi mundu ugutua matua mega na marumu urugame wega kiugo-ini kia Ngai nigetha uhotani wa Ngai witu uthie na mbere na kuonekana na hinya wa Ngai witu uthie na mbere na kuonekana. Ngwenda tuheo rwimbo maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie. Jehova ena magai na magai maya ma Jehova ri ni ngwendaga twicirie uhoro wamo tondu weri ugairwo atia ni Ngai. Ni atia ugairwo ni Ngai? Ni atia wiriragiria Ngai akugaire? Tuheo rwimbo maundu no meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie. Jehova ena magai meri ma kugayania. Mwathani arogocwo. Uhoro ucio ni uneneheire meciria makwa na ngoro yakwa ngiciria uhoro wa magai maria Jehova agaite na maria ngaire. Mwathani arogocwo muno. Tuheo rwimbo na ithuothe tuingire mahoya-ini twire Ngai ni thengio, twire Ngai witu ni muhotani na tucokerie Ngai witu ngatho. God bless you. Wakikana muoyo mundu ecuranie. Jehova na magai meri makugayania na niakahe mundu na ndericukwo. Aremi mwai kana muikare ikurai matu kana muhike. Gutiri watho mweru ukite okaima iguru
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanĩire aria Ngai akimenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi Ngai kana mũikare
Twakũnyihiria mũno nĩ tondũ wa hinya waku Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa ma. Twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti wa kuohorana. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia thakame ya Jesu Kristo nĩ gĩthambĩtie na ĩgagĩtheria na ĩgakĩamũra. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtũrathima. Nĩ twahoya mũno, twĩnyihĩtie mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe hinya witũ na we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ na tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũhoya Ngai cia Baali, Ngai iria itaiguaga na Ngai itahihagia. Jehova Ngai wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa muoyo, nĩ thengiũ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ tũkenetio nĩwe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ngai ũndutĩte ũhoro wa magai. Nĩ kũrĩ andũ ũgaĩire muoyo wa gũtũũra, na nĩ kũrĩ andũ matuĩrĩirwo gĩkuũ. Twagũthaitha mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩhokekete wĩra-inĩ waku na nĩ tũgũtũũra twĩhokekete. Twĩhokekete ũtungata-inĩ na nĩ tũgũtũũra twĩhokekete. Nĩ kũrĩ arĩa matuorotaga na nĩ kũrĩ arĩa matuonaga, no igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩtũĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ igũrũ rĩtihithũragia maũndũ mothe, no hitho ciothe cia thamaki wa Ngai ci Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ matũtuagĩra cira wa gũthira, na nĩ kũrĩ matũtuagĩra nginya cira wa kũnyongwo, ona wa kweherio orodha-inĩ ya maũndũ mothe. No we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu tũgomanĩte haha nĩ tondũ wa wĩra waku, ona ciana nyinyi tũhotithie kũũruta nĩgetha tũkũgocithie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũkũmamenyerera na nĩ ũkũmakinyia na thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ ng'endo-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ, othe me moko-inĩ maku. Tukiumagara na tukĩhũndũka nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Tukĩruta mawĩra maitũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Ngai kĩgongona kĩa ma, igai rĩaku nĩ rĩtũiganĩte. Twĩrirĩirie igai rĩaku nĩ tondũ rĩtiũragaga na rĩtininaga. Tondũ igai rĩaku harĩ ithuĩ nĩ muoyo wa tene na tene, no thĩ ĩno nĩ ĩteng'eranĩtie na muoyo ũrĩa ũtwĩrĩire. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku, na tũgakwĩhoka mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, reke ũgũteithie na ũkũgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkareke indo citũ ihurunjwo nĩ Saitani, ndũkareke indo citũ ciiywo nĩ ndaimono, indo citũ ci moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maya moko maitũ matihunithĩtie, nĩ gũciarithia megũciarithia. Wega waku reke ũtũigane na kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũĩ we nĩwe ũthamakaga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twetereire gũgũthikĩrĩria mũno na gũkũigua mũno, kũgerera hitho-inĩ iria ihithũragio nĩ Roho waku Mũtheru, na kũgerera roho-inĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Tondũ nĩwe ũratigirwo arĩ mũrutani witũ mũnene, na ũraĩra arutwo aku iyũkiei Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ Roho woka nĩ guoya ũthiraga, Roho woka nĩ ũũgĩ aheanaga. Nderirĩria kũheo ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Nderirĩria gũgũtungata na njĩra ya ũũgĩ Mwathani. Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ nderirĩria kũheo ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nderirĩria kũheo ũtoorani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe.
wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega na nĩ rwĩmbo rwĩna ciugo njega. Mwathani arogocwo mũno, rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre. Twaria ũhoro wa maũndũ nĩ merĩ, na gũtirĩ mũndũ moko-inĩ make wendaga gũthura ũndũ ũrĩa mũũru. Ithuothe twendaga gũthura maũndũ mega, ithuothe twendaga gũthura ũndũ ũrĩa mwega. Onawe wĩ harĩa ũrĩ ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega. No nĩ ngũthaitha Ngai wa igũrũ, ũyũ ũnjĩtĩkĩrĩtie gũthura ũndũ ũyũ mwega, wa kwaria kiugo gĩake na mũgambo wake, ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũndũ ũyũ aume thutha, tondũ Ngai angĩuma thutha no amenyerere niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nawe harĩ ũndũ ũrĩa ũthurĩte mwega, nĩ kũrĩ ũthurĩte ũndũ mwega wa ũtungata, nĩ kũrĩ mũndũ ũthurĩte ũndũ mwega wa mahoya, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũgĩthurĩte. Na ũndũ ũrĩa ũthurĩte rĩ, nĩguo ũgatũma ũtũranie na Ngai, tondũ nĩ ndĩretĩkia ithuothe tũthurĩte o gũikara wega-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũririkanaga, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagiĩrwo nĩ nguo ciaku icio wĩkagĩra, ũkaruta ĩno, ũkaruta ĩno, ũkaruta ĩno, kona ti njega ũkaruta ĩno, ũkaruta ĩno, ũkageria, na nĩ ciaku ciothe. Bwana asifiwe sana. Kĩratũ ũkaruta gĩkĩ, kona sa ũkaruta gĩkĩ, ũkaruta gĩkĩ, ikũgiaga nĩkĩ na nĩ ciaku. Mwathani arogocwo. Ta wĩyũrie ikũgiaga nĩkĩ na nĩ ciaku, na nĩwe mũcigũri, ciothe nĩwe ũcigũrĩte. Na nĩ harĩ nguo ũngĩhumba ũigue ndũrĩ comfortable, nĩ harĩ nguo ũngĩkĩra ũigue ndũraiganĩra, na nĩ ciaku no we ũgũrire. Na ingĩ-rĩ, nĩ ikoragwo ciĩ nguo cia goro mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mũndũ nĩ ekoraga hatĩka-inĩ ya mũthemba ta ũcio. Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ. Makanitha mahanĩte ta nguo, atungatĩri mahanĩte ta nguo. Othe mũgambo nĩ ũmwe, kiugo kĩroimwo haha, mũiguĩre na mũtaũkĩre wa maũndũ
nĩ irathi kahana ta ikũringana, nowe niwe wĩna matua ma nguo ĩrĩa ũkwĩhumba, tondũ ciothe ci wardrobe-inĩ, ciothe ci wardrobe-inĩ yaku. Ngai nĩ ariũkie thamiri yakwa na ariũkie thamiri yaku nĩgetha ũhote gũthura kĩrĩa gĩgũkũbĩba ũthamaki-inĩ wa Ngai, kĩrĩa gĩgũtwarana nawe kiugo-inĩ kĩa Ngai, na wĩhumbe kĩrĩa gĩgũkũigana. Mwathani arogocwo. Wĩhumbe kĩrĩa gĩgũkũigana na kĩrĩa ũkũigua ngoro yaku nĩ njiganĩru. Mũtĩ ũrĩa ũtuagwo matunda matiĩruaga hĩndĩ ĩmwe mothe, ũthiaga ũgakoraga nĩ iembe, rĩrĩ nĩ ikũrũ na nĩ rĩru, no he kangĩ kaigana ũguo. No kaĩ nĩ kĩmera kĩa matunda ĩ, kaĩ nĩ ihinda rĩa magetha rĩa matunda ĩ. Maũndũ maya merĩ mũthamaki wa thĩ na wa igũrũ me moko-inĩ maku. We nĩwe ũgũthura ũthamaki ũrĩa ũkwĩhumba. No nĩ kũrĩ na thĩna na nĩ kũrĩ na nditi, tondũ mothamaki maya mothe marenda metwo ũthamaki ũmwe, tondũ nĩ mehithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ mehithanĩtie. Ũthamaki wa nduma nĩ wĩhananĩtie na ũthamaki wa ũtheri. Naguo ũthamaki wa ũtheri rĩrĩa tũreciria nĩ ũthamaki wa ũtheri, nĩ ũingĩrĩte ũthamaki-inĩ wa nduma na ũkagarũrũka. Mũtĩ nĩ ũmwe no wĩna matunda mangĩ matarĩ makũrũ, no maratua nĩ makũrũ na me mũtĩ-inĩ, namo me kĩmera-inĩ, me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ itunda rĩngĩ rĩru rĩrĩa rĩteithagia mũrĩmi, na mũrĩmi ndanogaga nĩ gũthiĩ kũrora kana itunda rĩu rĩngĩ nĩ rĩreruire kana nĩ rĩrakinyanĩirie matukũ ma kũrĩo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ mũtĩ wa ũhonokio nĩ ũgayanĩtwo icunjĩ nyingĩ mũno, na ingĩ ikehithania ikahana ta ciĩ mũtĩ-inĩ wa ũhonokio, no gĩtina nĩ kĩrũrũ. Gĩtina kĩa mũtĩ ũcio nĩ kĩrũrũ mũno. Gĩthima kĩngĩrũria maĩ, kaingĩ na kaingĩ onerete onathoma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, na kũrĩa ndungata cia Ngai cianathiĩ igakora ithima nĩ irũrire maĩ, angĩ meragwo maikie maĩ mũtĩ magĩe cama, na ũgakora gĩthima kĩngĩ nĩ kĩabatithio nĩ gĩetwo Mara, ũgakora gĩthima kĩngĩ nĩ kĩabatithio nĩ gĩetwo, no nĩ gĩthima. No mũnyui wa maĩ nĩwe ũmenyaga maĩ macio ũrĩa mahana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, tondũ mũtĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo wĩna matunda merĩ, rĩmwe ikũrũ na rĩmwe rĩtarĩ ikũrũ, na me moko-inĩ, mũtĩ ũyũ wĩ moko-inĩ ma mũrĩmi. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkũmenya kĩrĩa ũkwĩhumba na kĩrĩa ũkwĩyaũra. Nguo cia ũhonokio nĩ igarũrĩtwo, igatuo biacara. Nguo ya ruo rwa mũtharaba nĩ igarũrĩtwo, igatuĩka ya kwĩhumbwo nĩ comedians. Gĩthii gĩa kĩnyũrũri nĩ kĩgarũrĩtwo gĩgatuĩka gĩa gĩkeno na gĩa gwetha mbeca. Mwathani arogocwo.
gĩgatuĩka gĩa gĩkeno na gĩa gwetha mbeca, na nĩ gĩthii kĩrĩa kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ maandĩko, kĩhumbagwo nĩ mũthĩnjĩri hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo mũno na hĩndĩ ya magongona marĩa marakĩrutwo. No ũmũthĩ ũyũ ituĩkĩte fashion cia nguo. No mwagĩrĩru kwĩhumba gĩthii gĩkĩ? Mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai rĩ, apostles rĩ, reverend rĩ, pastors rĩ, bishops, no mwagĩrĩru kwĩhumba gĩthii gĩkĩ? Arĩa tũreciria nĩo tio. Ona niĩ ngĩciria nĩ niĩ ti niĩ. Mwene wĩra nĩ ekũruta wĩra, mwene mũgũnda nĩ akirĩrĩirie mũno na nĩ egweterera nginya gatunda karĩa gatarĩ karakũrĩrĩra wega kerue, na nĩ gegũteithia mwene mũgũnda. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ũtungata wa Ngai witũ nĩ mũgarũranie. Rĩu ũhoro ũyũ ti rĩrĩa warĩragĩrwo na ũgaitĩrwo maithori, ona ũkahũtĩrwo na ũkanyoterwo. Ũyũ nĩ kũrĩa na kũnora na gũikara thĩ na gwĩthamba na gũthondeka ndwara na gũthiĩ gũscrub ũthiũ. Tau ona ndiĩrĩgĩte gũthiĩ gũscrub kande na mĩeri mĩingĩ, ũgaikara wĩ mũndũ smart. Ũguo ndĩrenda kwaria ũguo nĩgetha ũnyite, ũguo nĩguo ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ũhana. No tiguo warekereirio ũhana. Nĩ kũũgarũra tũũgarũrĩte ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ andũ a Ngai mamenyekaga na iratũ na thuti iria mekĩraga, matimenyekaga na riri wa Ngai. Ũkĩenda gũthiĩ kuona mũciari waku, nĩ kũrĩ haha moiga matingĩkĩra mĩbuto tondũ megũthiĩ kũrutithio nĩ aciari, tondũ nĩ mũciari. Mwathani arogocwo. Ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ maku oficio nĩ kũrĩ nguo iria wĩhumbaga, ũgĩthiĩ date ciaku kũrĩ nguo iria wĩhumbaga. Noga mũkĩrĩ ageni maũndũ-inĩ macio ndĩragweta, noga hakĩrĩ mwana haha. Ngai arotũteithia. Riri wa Ngai nĩ ũthengetio ũthiũ-inĩ wa Ngai na ũthiũ-inĩ wa mũndũ ũrĩa wakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũkagarũrwo nĩ mũndũ ũgacokio nguo-inĩ. Na ndiũĩ kana twĩ hamwe ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ nguo ingĩhumba uge na kweli ũrĩa nĩ mũtungatĩri, ona mwĩhumbĩre wake nĩ ũragocithia Ngai. Nĩ kũrĩ nguo ingĩhumba uge na harĩa hatirĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ njũĩ John Kahĩgĩ na nĩ njũĩ mĩaka yake. Ingĩtũgana nake harĩa Marũrũi na Kĩnyatha na Sandũ, nĩ ngũrora mĩaka ya John Kahĩgĩ, ona nyambe hũrĩre Susan ndĩmũrie, Susan mũthee hana atĩa? Ndarĩ na ũru, nĩ mwega biũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũhonokio ũhana. Nĩ tũrehumba nguo ya ũhonokio tũgacoka tũkamĩgarũra. Mwathani arogocwo. Tũkaga gũikara ũrĩa ũhonokio ũtariĩ. Tũkaga gũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Bwana asifiwe sana.
na tukaga guikara uria mwene mugunda arenda tuikare. Na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ mĩtĩ nĩ tũrenda gũciara, nginya mahinda matarĩ ma gũciara rĩ, no tũrenda gũciara. Mũtĩ waruta kĩro nĩguo ũmenyekaga ũrĩa ũkuĩte na ũrĩa magetha matariĩ, no makĩmenyagĩrĩrwo na makarutĩrwo wĩra mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mwĩhumbĩre wa ũhonokio. Ndirenda kwaria ũhoro wa nguo ici mũrona, no nginya ndĩkĩhũthĩre cio nĩgetha ũkĩnyite. Nĩ ũcenjetie. Mũtungatĩre wa kĩgongona-inĩ nĩ ũcenjetie. Arĩithi nĩ macenjetie na nĩ magarũrũkĩte. Aruti a magongona nĩ macenjetie na nĩ magarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ng'ondu nĩ itiganĩirio gĩthaka itarĩ na mũrĩithi. Ng'ondu nĩ ndiganĩrie. Tũtiĩhumbĩte ũthamaki wa Ngai, twĩhumbĩte ũthamaki wa thĩ, no tũrenda gũtua twĩhumbĩte ũthamaki wa Ngai. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Matua nĩ maku, tondũ maũndũ nĩ merĩ. Rĩu akorwo nĩ nguo ya ũhonokio, wĩhumbe nguo ya ũhonokio. Akorwo nĩ nguo ya ũtungata, wĩhumbe nguo ya ũtungata. Andũ a Ngai a tene ona matibatara makĩhũthĩra kiugo gĩkĩ, no ndinakiuga tũtigakĩruta wĩra, matiabataraga kũruta wĩra. Nĩ Elija akĩhĩtũka ũguo, mũtumia ũguo akamũrũthĩrĩria koiga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na tondũ marĩ na indo na hinya wa Ngai na mbeca marĩ nacio, agĩthiĩ kwĩ mũthuriwe akĩmwĩra nona mũndũ ũrĩa ũhĩtũkagĩra haha, tondũ hĩndĩ ĩyo nyũmba itiakĩirigagwo, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ke tũmwakĩre nyũmba harĩa akahurũka na tũmwĩkĩre gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Ithe to mabundi magethirwo na nyũmba ĩgĩakwo. Tondũ mwĩhumbĩre wa mũndũ ũyũ wa Ngai, riri nĩ wa Ngai na ndũtukanĩte. Ũmũthĩ ũriri witũ tũtukanagia na maguta na kwenjwo wega, wonekane wĩ smart. No riri wa Ngai gũtirĩ, na wageria kwĩhaka baroni, ona wageria kwĩhaka Aramis, nĩ ũroneka riri wa Ngai hatirĩ. Riri ũrĩa wĩho nĩ wa gũscrub ũthiũ na gũthondeka ndwara. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Riri ũrĩa wĩho nĩ wa mĩhumbĩre ya thĩ ĩno. Rekei tũtikorwo nĩ riri wa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ, tondũ riri wa Ngai nĩ ũtoragia ndaimono na ũgatoria waganu wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na tũhe ũtaũku. Na ira nĩtũrathomire kaũndũ, ũhoro wa ndeto iria twaragia na kanua, na nĩngwenda ũndirikanie nĩ ha tũrathomire ũhoro ũcio, na ũhoro wa marũa marĩa twandĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ-rĩ, no wĩtwo hoithĩrie mũcemanio, kana mekuona ũhana o mũkarinde itao. Nĩ wĩkũranĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũthiaga nao. Nguo yaku nĩ yonekanĩte ũhonokio na nĩ kũrĩkanĩte. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩgĩkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ ta 10, na rĩu harĩa twakinya tũrenda mũthaithi Ngai atũhoere, tondũ ũroneka ta wĩ mũthaithi Ngai we. Haha gĩkĩ kĩama nĩ gĩkũharagana, tũrenda rĩrĩ mũhoi Ngai anyitĩrĩre kĩama gĩkĩ gitũ, na wĩ hau na nĩwe ũrerwo nĩ gũkũrenda mũhoi Ngai, tondũ nguo yaku ndĩrathomeka ũndũ, ũhonokio waku ndũrathomeka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Niki kiagite, ariũ na arĩ ithe witũ.
niki tutari nakio? Ni kuri kindu kiagite. Twina maundu meri me moko-ini maitu, uthamaki wa thi na wa iguru. Na tarake ngwire ona ndukae kuhingika. Uthamaki wa thi ri, hari we ri ni uratoria uthamaki wa iguru, hari nie ri ni uratoria uthamaki wa iguru. Lekei uthamaki uria tunyitite na guoko gwitu kuorio utige gutorio ni uthamaki uria tunyitite na guoko gwitu kuo motho. Tondu uthamaki wa guoko kuorio ni wa Yesu Kristo. No ni uratorio ni guoko kuo motho, na guoko kuo motho menye gutire hinya. Mwathani arogocwo. Na ndinoiga ni kuonju ti kuonju. Ngai aroguteithia. We niwe ugwicagurira, o uguo wicaguragira nguo ya kwihumba, no we ugwicagurira uthamaki uria ugwikirira muno, no uthamaki uria kwaririria muno. Tondu ndo muigari riu honokio ti worimu riu haha ri haha ni mundu ethe kiria aretha thii, haha ni mundu acarie kiria aracaria. Ai ciana ciaria ri kana ciana ciaingira thukuru ri hatiri no ndu ungi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ rĩ, ithuĩ tũhunjagia nĩgetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ciana cia thoma rĩ, niĩ ndirĩ na rũgano rũngĩ. Ngai arũthĩrĩirie arĩithi arona atĩa na aroiga atĩa? Githĩ tiguo ũhoro ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ gĩothe? Githĩ tiguo Ngai aguũrĩtie na akaria maũndũ me thĩiniĩ mũno? Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itambaya iria ciahoyagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Cibo ciakwa nĩ ndaciaga. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itambaya ici ciahoyagĩrwo nĩ Paulo. Ngwĩciria gĩakoragwo gĩgĩkũnje, ndiũĩ, no nĩ gĩtambaya o ta gĩkĩ. Gĩtambaya gĩkĩ kĩna muoyo, gĩtirĩ. Gĩtambaya gĩkĩ nĩ kĩrahihia, gĩtirĩ. Gĩtambaya gĩkĩ gĩtakĩrĩ gĩkuĩre mũtharaba-inĩ, nĩma ti gĩkuĩre. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, githĩ ti Paulo wekĩrire gĩtambaya gĩkĩ muoyo na gĩgĩtũma na gĩgĩathĩka? Angĩkorwo gĩtambaya nĩ gĩgwathĩka rĩ, gĩgakuua kũhonania rĩ, gĩkĩ gĩgathĩka, gĩgakuua kũhonania. Mũrimũ wa cancer ũkaigĩrĩrwo haha, wa diabetes ũkaigĩrĩrwo haha, mĩrimũ mĩthemba yothe. Atĩ mwathiĩ mwakora andũ arĩa mena cancer rĩ, ĩgathira. Mwathiĩ mwakora andũ arĩa mena diabetes rĩ, ĩgathira. Mwathiĩ mwakora andũ arĩa mena high blood pressure rĩ, ĩgathira. Gĩtambaya gĩgĩathwo na gĩgĩathĩka. Gĩkĩ nĩ ndungata ya Ngai. Tondũ maũndũ marĩa marĩ moko-inĩ make na kĩrĩa kĩarĩ moko-inĩ make nĩ ũthamaki wa Ngai, na kĩrĩa gĩothe anyita angĩgĩatha nĩ gĩgwathĩka. Nĩ mũĩ ithuĩ nĩ kũrĩ indo tũtangĩhota gwatha ũmũthĩ, tondũ moko-inĩ maitũ nĩ tũtukanĩtie na mũthamaki nĩ merĩ, nĩwe ũgũthura. Guoko-inĩ kwa Musa rĩ, akĩrĩ mũtĩ wa kawaida, nĩ kijiti tu ya kawaida. Ariũ na arĩ ithe witũ, Jose toka ũnengereri karũbaũ karĩa ndĩrona harĩa mũhingaga mũrango nako. Bwana asifiwe sana. Si ni kijiti tu ya kawaida.
akiri mutitu wa kawaida ai rehe karubao karia Jose Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũyũ akĩrĩguo mũtĩ wa Musa ariũ na ithe witũ na ti wa mbaro ũyũ no ta njĩrai atĩrĩrĩ ũyũ mũtĩ nĩguo kwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ tiguo ugai aca tiguo kwĩrĩirwo ũyũ mũtĩ wĩ muoyo aca ũyũ rĩ mũtĩ nĩki ũyũ ũtangĩkĩhihia ndũreka atĩa no ta maka kũgerera moko-inĩ ma Musa kũnyita ũthamaki wa Ngai na kwamũkĩra ũthamaki wa Ngai athiĩ kwa Firaũni aũrekia ũgatuĩka nyoka na mũtĩ ũyũ ũgathĩrĩrio ng'aragu nake Firaũni yoka na ciama ciake cia ngoma arutĩte gwake kanyũmba getagwo Kusimu gakoragwo gakĩtwo thĩinĩ wa mĩthigiti gakoragwo na kona 8 magoka nao makaigĩra mĩtĩ yao haha ĩgatuĩka nyoka mũtĩ ũyũ ũgathĩrĩrio ng'aragu ũyũ nĩ mũtĩ na nĩ mũtĩ biũ nĩ ũroneka nĩ mũtĩ no nĩ tondũ ũnyitĩtwo nĩ moko mena ũthamaki wa Ngai moko mena hinya wa kũgarũra moko mena hinya wa kũruta wĩra mũtĩ ũyũ ũkahũthĩrwo nĩ mwene guo kũringana na ũrĩa arenda Musa akawĩra ndenda ũtuĩke nyoka ũgatuĩka nyoka Ngai akaingĩra mũtĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa moko marĩa maũnyitĩte Bwana asifiwe sana ũyũ mũtĩ ũtakĩrĩ mũkuĩrĩre mateng'erio nĩ Firaũni o mũtĩ-inĩ ũyũ rĩ Ngai akĩonania thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũyũ wa Musa hakĩgĩa njĩra tondũ moko marĩa manyitĩte mũtĩ ũyũ nĩ matheru nĩkĩ kĩratũma ciama itirekĩka moko-inĩ maitũ tondũ moko maitũ makuĩte mothamaki merĩ ariũ na ithe witũ moko maitũ matikuĩte ũthamaki wa Ngai guoko gũkũ kuĩte biacara gũkũ gwakua mũtumia na ciana no mo twapararagia tũkamarora igũrũ kũrĩ Ngai atĩ Ngai amarathime na no mo twendaga kuohora andũ na marĩa mohetwo Ngai arũthĩrĩria moko ma Bishop Githiri akona makuĩte mũka makuĩte ciana matikuĩte ũthamaki wa Ngai Ngai arũthĩrĩria moko makwa akona makuĩte mbeca na maũndũ maingĩ matikuĩte ũthamaki wa Ngai ũguo rũthanju rũrũ rũtingĩnjathĩkĩra tondũ rũthanju rũrũ gĩtumumu gĩtingĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ hana mũtĩ ũyũ ndũrona ndũraigua ona ndũreciria Bwana asifiwe sana na mũtĩ ũyũ na ingĩenda ũndongorie kĩama-inĩ gĩa kũgũtha maĩ atĩ hagĩe njĩra ndũngĩka atĩ tondũ nĩ gĩtumumu tani mũnyiti nĩ gĩtumumu na mũtĩ guo no gĩtumumu gĩtambaya ngacibũ handkerchief kana tiguo maandĩko moigaga ĩno ĩratũmwo ĩthiĩ ĩkahonanie thiĩ ũnine mũrimũ wa HIV inamalisa na ndiũ kana nĩ ũrĩ wamenya indo ici cierĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtahũthagĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai gĩtambaya na mũthĩgi no gũtirĩ ĩratwathĩkĩra gũtirĩ ĩratwathĩkĩra ariũ na arĩ a ithe witũ Bwana asifiwe sana nĩ tondũ maũndũ marĩa tũnyitĩte na moko maitũ nĩ maũndũ mataragocithia Ngai maũndũ marĩa twĩhumbĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ maũndũ matangĩteithia Ngai Mwathani arogocwo ũguo ona twatũmana nginya na mĩhũmũ tũtingĩiguo kwĩna thiri tũrabatara kũheo ya ũtungata na nĩ kũrekererio
na niĩ ndiĩkua na ndiĩkoma itakinyĩtie kanitha wa Ngai harĩa ithe wa muoyo arenda, kana ndĩ mwega kana ndĩ mũru, kana ndĩ mũraihu kana ndĩ mũkuhĩ, o ũrĩa ndari o ũguo rĩtwa rĩu Githiri rĩhana nĩ ngũkinyia irĩithia. Mwathani arogocwo na Ngai ũndeithie na ũhotithie. Wĩharĩrie wĩyaũre maũndũ marĩa magiragia moko maku marathimwo. Maya moko makorwo makuĩte matũhũhũ, makorwo makuĩte rũmena. Rĩu no kĩambarĩrie andũ moko na ũiyũrĩtie rũmena moko mekũrathimwo atĩa? Ariũ na arĩ a ithe witũ, ũyũ mũtĩ ũkũigua atĩa? Ũyũ rĩu rũrũ rũthathi rũkũigua atĩa? Rũtingĩgwathĩkĩra, rũrũ rũtingĩgwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ thimbo na ĩgwathĩkĩra andũ a ũthamaki waguo. We ta thiĩ gũtha mũndũ ũrĩa ngeta ũgekĩrwo haha, rũiguaga ũgoka gũthwo ngeta naruo ũgatunywo kila kĩndũ. No andũ ũthamaki wa Ngai matirathĩkĩrwo nĩ thanju na itambaya ici. No mĩitũ we tondũ ũthamaki ũcio nĩ ũramatch na nĩ ũratwarana. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ wĩrirĩirie kũgaya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai? Nĩkĩ wĩrirĩirie kwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mwene hinya? Ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũthugundagĩra ũru kana andũ arĩa magwĩciragia ũru. Ndũkanaigue wĩna thĩna, tiga kwĩhumba nguo ĩrĩa andũ marehumba nĩgetha ũmakenie. Wĩhumbe nguo ĩrĩa yaku ũgocithie Ngai, ĩrĩa ũkũigua ũiganĩire, tondũ nguo nĩ ciaku, ũhonokio nĩ waku. Naguo watho wa ũhonokio ũũhingie. Mwathani arogocwo. Nĩngwĩcirĩtie ũhoro wa iheo iria ciaheirwo Jesu Kristo aciarwo. Ĩtandirikaniai atĩrĩrĩ, aheirwo kĩ na kĩ? Aheirwo kĩ na kĩ? Mũrũ wa Ngai aciarwo mũharatĩ, aheirwo kĩ na kĩ? Bwana asifiwe sana. Na iheo ici rĩ, nĩ iheo cia goro mũno, nĩ iheo cia bata mũno, na imwe ciacio rĩ nĩcio ciakoragwo ci cia kũruta magongona na arĩithi. Na nĩ tũrĩcirora tũkĩrora ũhoro wa magongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũteithie mũno. Tũtirahota kũhũthĩra indo ici ikinyie ndũmĩrĩri ya Ngai. Musa akĩhũthĩra mũtĩ, Ngai akĩgocwo, tondũ Ngai eyonanirie rũthanju-inĩ rwa Musa, Isiraeli rĩkĩringa. Ngai akĩyonania rũthanju-inĩ rwa Musa, Isiraeli rĩkĩringa mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Paulo hinya akĩwathĩrĩria kĩgongona gĩtambaya-inĩ ũgĩthiĩ ũkĩhonia andũ. Rĩu ithuĩ nĩkĩ tũkũnyita kĩhonia andũ? Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ati alipewa dhahabu, ufuba, mane. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Okay. Gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, nĩ ũrabatara gũtheria meciria maku, nĩ ũrabatara gũtheria ngoro yaku, nĩ ũrabatara gũtheria mwĩrĩ waku, nĩ ũrabatara gũtheria nginya moko maya maku, ti makũnyitanyitaga indo ciothe. Bwana asifiwe sana. Na moko maku ti magũitaga thakame. Moko maku nĩ matherie. Maya moko marũgamaga ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũguo moko nĩ marĩ wĩra ũrĩa maheirwo nĩ Jesu Kristo. No ũmũthĩ moko maya matirekagĩrĩria kĩrĩa mathirwo marekagĩrĩrie. Kana timo merirwo mũngĩkaigĩrĩra ndoro moko nĩ makahonaga. Moko matuirwo thibitarĩ. No thibitarĩ ĩno itũ nĩ ngacu. Thibitarĩ ĩno itũ nĩ ndotu. Ĩno nĩ thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ watho, nĩ kiugo kĩa Ngai. Kana tiguo maandĩko moigaga ndigakorwo ndĩraria ndeto cia kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ũrona guoko-inĩ kwa Musa Ngai akĩerekeria hinya wa kũhonia meciria ma Isiraeli, wa kũhonia ngoro ya Isiraeli through rũthanju. Tondũ nake Musa nĩ athire moko maya, kĩrĩa ngwamũra, kĩrĩa ngũtheria, kĩrĩa nguohora, Mwathani arogocwo, kĩrĩa ngũigĩrĩra moko, Ngai wamũre. Moko-inĩ ma mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, akĩona ndangĩkinya kũrĩa andũ acio marĩ, nĩ moko oya hinya gĩtambaya gĩkĩ, nĩwe ndatũma gĩtambaya gĩkĩ, nĩwe ndatũma ũthiĩ ũkahonanie. Hinya wa Ngai wĩ harĩ ithuĩ, no tũtihotaga kũũtũmĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtihotaga kũũhũthĩra ona atĩa. Nĩkĩ? Tondũ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo ndũrabatara gũtukanio. Ndũrabatara gũtukanio ona atĩa. He hĩndĩ ĩmwe gwitũ mũciĩ gwacerete mũirĩtu ũrĩa tũikaraga na kũrĩa njatha-inĩ. Na no mũrata. Na gũgagĩkorwo kwĩna mũirĩtu wa wĩra. Ndiũ yeciririe atĩa ona atarĩ mũhe wĩra. Akĩmenya nĩ kuma ndĩroima. Akĩoya kĩratũ gĩakwa. Kĩratũ. Ona kĩo no ingĩetia no ndigwĩtia tondũ gĩkĩ kĩ magũrũ ndiĩruta. Akĩnyita kĩratũ. Akĩambĩrĩria gũkĩhura na mata make. Kĩhura mũno na mata make. Tũtiramenya ithuĩ twĩna mũtumia wakwa Reverend Rachel, tũtiramenya na tũtirataũkwo. No mũirĩtu ũrĩa twandĩkĩte arĩ mũgeni. Oigire ciugo ici. Kama huyu ni mtumishi wa Mungu wa ukweli hatafai kiatu. Juu huyu mwanamke hawajui, huyu ni kama mchawi. Mũirĩtu agĩetererwo nĩ ũtungata. Bwana asifiwe sana. Agĩtuĩra mata biũ nginya gũkũ igũrũ abaguthage na mata make.
Arona rĩu nĩanyitũkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wĩho, nĩ ũndũ rĩrĩ ndiaragia matũhũhũ na ndiethagĩrĩra ng'ano cia iheti. Agĩkĩbangutha. Ngimanie na thuti ciakwa na ihenya ngĩkĩrora ngĩigua ca. Githĩ ti ciakwa ngũgĩra kĩngĩthito. Ngĩũka ngĩkĩra na ngĩthiĩ. Mũrito wĩra akiona ni kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Kama angelijua ulia kirato gĩkĩ gĩkanĩtio, na kweli amejua, nimeamini hapa kuna Mungu. Mwathani arogocwo. Ureciria nĩ mĩtego igana ũigĩirwo na kũu barabara-inĩ. Ureciria nĩ maũndũ maigana atĩa andũ mendaga gũkũgũithia namo na gũkũrũnda namo. No uthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ndũngĩtĩkĩria. Tũterethaga nĩ gũkorwo nĩ tũtukanĩtie uthamaki. Rekei tũtige gũtukania uthamaki ũrĩa tũtongoretie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na rĩrĩa arũrire kĩona ndinagĩkĩra ndararire. Akĩhe cuguri. Na nĩ ndaikarire mũno itarĩ ndagĩkĩra ngona ndoimanĩrie na gũkĩheana. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndacoka kũmenya rĩta. Arĩ na ithe witũ. Rekei tũtaũkwo nĩ ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũthamaki mũtheru. Nĩ ũthamaki ũtarĩ ũhinga. Nĩ ũthamaki ũtarenda gũtukanio. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mwĩciana nĩ mũrĩ mwageria gũtukania mũtu wa ngano na wa ngima. Ithuĩ nĩ twarugaga mũtu wa ngima na matumbĩ. Waganu-inĩ ũcio wa ciana nyinyi. Ũkarĩa wega tumbĩ na kamũtu ka ngima ũkaigua nĩ ta mĩkorogo no ti ta nĩwanyita rĩu. Kũrĩ indo itangĩingĩrana. Uthamaki wa Ngai ndũkũingĩrana na uthamaki wa thĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, twende kana tũtiende. Kwa hivyo utachagua. Nguo nĩ yaku nĩwe ũkwĩhumba. Nĩwe ũkwĩhumba ĩrĩa ũkwenda, nĩwe ũgũcagũra, nĩ ciaku. Nĩwe ũrabatara muoyo wa tene na tene. Igĩikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Igĩikare ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na wega no tugi wa Ngai witũ ũikare igũrũ ritũ mahinda-inĩ mothe. No thamaki ũyũ rekei tũtige kũũtukania. Tũheo rwĩmbo ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 1 tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka 7. God bless you. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ.
ciũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meria narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo Hallelujah, Mwathani arogocwo mũno. Ketũingĩre thĩinĩ wa Nahumu ĩmwe kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ mwega na nĩwe kĩhingo kĩrũmu mũthenya wa mĩnyarirĩko. Ningĩ atĩĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Ningĩ atĩĩanaga na arĩa maikaraga mamwĩhokete. Arĩa maikaraga mehokete Jehova ariũ na arĩa ithe witũ matũma rũthanju nĩ rũthiaga, matũma gĩtambaya nĩ gĩthiaga. Arĩa maikaraga mamwĩhokete nĩo Jehova atĩĩanaga nake nao na agatĩĩa ciugo cia tũnua twao. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra na arotũririkana mĩthenya ĩno ya mĩnyarirĩko ĩrĩa tũragerera thĩinĩ wayo. Thĩ ũrĩa ĩtariĩ ndĩgacoka ũrĩa yarĩ. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha na Ngai witũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Na Ngai witũ arotwarana hamwe nani na atwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 8. No rĩrĩ Nineve agakũnina biũ ta kunithĩirio kĩguũ kĩa maĩ makwagarare, nacio thũ ciake aciteng'erie na ihenya asikinyie o nduma-inĩ. Asikinyie o nduma-inĩ. Nduma-inĩ nĩ irima rĩa nduma, nĩ irima rĩa ndaimono. Thũ cia Jehova
citiĩtigithĩrio. Thũ cia Jehova itiĩtigithĩrio ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ egũtigĩrĩra nĩ ciakinya nduma-inĩ, irima-inĩ rĩa nduma. Into the realm of darkness. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtigakorwo tũrĩ thũ cia Jehova. Tũtigakorwo tũrĩ thũ cia ũthamaki wa Ngai na tũtiĩyũĩ na tũtiremenya na tũtiretaũkwo. Nĩ tondũ wa gũtitikania maũndũ marĩa tũtitikanĩtie. Nĩ tondũ wa gũkuania maũndũ marĩa tũkuanĩtie. Waya gũkorwo wĩ thũ ya Jehova no ndũmenyaga. Ũtũũraga rũthũũro-inĩ, rũmena-inĩ, ũiru-inĩ, njuku-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩ thũ ya Jehova. Ũgũteng'erio ũtigĩrwo nĩ wakinya irima-inĩ rĩa nduma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nineve maandĩko makoiga atĩ Ngai agakunithĩrio no rĩrĩ Nineve agakũnina biũ ta kunithĩirio. Nĩho ngwendaga kuuga kĩguũ kĩa maĩ. Agakũnina biũ ta kunithĩirio kĩguũ kĩa maĩ. Kĩguũ kĩagarare itũũra kwagarara. Ũrĩa ũngĩagarara ibuku rĩrĩ ũguo no wagarara na ndũgatue harĩ ũndũ. Rekei tũtikagararwo nĩ irathimo cia Ngai na ũhotani wa Ngai tarĩ maĩ moimithĩirio kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu witũ. Nĩ tũkwagararwo ariũ na arĩ ithe witũ twaga kwĩmenya na twaga gwĩtaũkwo. Ngai arotũteithia tũtikae kwagararwo. Ngai arotũteithia mũno tũtikahane ta tunithĩirio kĩguũ kĩa maĩ gĩa gũka gũtũnina. Kĩguũ kĩa ũũru gĩa gũka kũharagania wĩra ũrĩa Ngai witũ arutĩte thĩinĩ witũ. Nineve rĩrũgamagĩrĩra andũ. Na nĩ heanagwo example nayo mũno kũndũ kũingĩ. Ũguo andũ arĩa aganu na andũ arĩa ehia makagararwo ta ũrĩa maĩ magararaga kĩndũ na ta ũrĩa maĩ magararaga ihiga na magathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tũtikae kwagararwo. Na no menya kwagararwo nĩ ũgwati tondũ tũĩ tũrĩ a ũthamaki wa matu-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũmenyithie no tũhotithie gũikara njĩra-inĩ ciaku tũkĩmenyaga no twagararwo tũngĩtukania. Tũkĩmenyaga tũngĩaga kũrũgama wega no twagararwo. Ngai tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai tũhonokie no tũhotithie maũndũ-inĩ mothe. Tondũ ũũru nĩ ũgũtũma twagararwo. Ũrimũ witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũgũtũma twagararwo. Ndũkanahoere mũndũ ũũru. Ndũkanahoere mũndũ ũũru. Ona angĩkũgera ngero ĩhana atĩ ndũkanahoere mũndũ ũũru. Ndũkanorote mũndũ na guoko kwa mbara. Tiga. Wahota gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũraruta ũrũme nĩguo igũrũ rĩroka nawe wagararwo. Wagararwo ta kĩguũ. Wagararwo ũrĩa kĩguũ kĩa maĩ kĩagararaga. Mwathani arogocwo. Ikuũ nĩ cingĩhĩte mũno mĩciĩ-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na to mũthĩ no ngũigua gwĩ kũndũ kũraganĩrwo mũthuri ũraga mũtumia. Nĩ ũũru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ ũthamaki ũrĩa tũkuĩte nĩ wa ũiru. Ũngĩkuua ũthamaki wa ũiru nĩ ũiguagĩra mũtumia waku ũiru. Nĩ ũiguagĩra mũthuri waku ũiru. Na ũngĩona ta aragũkĩra ona no ũmũrage. Ũngĩona ta ena mũcara mũnene gũgũkĩra akorwo arutaga wĩra kwa NGO ĩno na ũrutaga kwa NGO yaku ndĩingĩragia kĩndũ yake nĩ ingĩragia ũiru ũgoka. Ngai arotũiguĩrĩra tha
aciari nĩ mũkwendwo mwarahuke, na arĩa mena airĩtu mahikĩte na arĩa mena anake mahikĩte, mũrutĩre ciana cianyu magongona, na arĩa nginya marorete kũhika na kũhikania. Nĩ mũbatiĩ kwarahuka mũrĩre na kĩgi, tondũ mwarĩguo ndũramenya kana egũthiĩ kũhika athiĩ akoragwo, ndũramenya kana mũrũguo nĩ mũragani ekũhikania oragwo kana oragane, ndũĩ. No aciari nĩ mũbatiĩ kwarahuka na kũrutĩra ciana cianyu magongona, arĩa mahikĩte na arĩa matahikĩte, na arĩa marorete kũhika na arĩa marorete kũhikania. Ngai witũ arotũteithia, na mũndũ ũrĩa ũgwathĩka athĩke mũndũ wa kũigua igue, tondũ ndũramenya athiĩ kũhika kwa mũragani, na no akorwo nginya mũirĩtu waku nake nĩwe mũragani. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ, nĩ kũritũ. No aciari rũgamai na mũrĩre na kĩgi ta kĩrĩa kĩa Rakeli arĩ bũrũri wa Rama. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Ngai arotũrũĩrĩra na Ngai arotũhotanĩra. Waganu ũyũ nĩ ũkĩririe njano, ũragani ũyũ nĩ ũkĩririe njano, no nĩ matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, na nĩwe ũgũthura nguo ĩrĩa ũkwĩhumba, nĩwe ũgũcagũra nguo to ciothe nĩwe ũgũrĩte. Rũgama mwanya-inĩ wĩ mũciari ũhikithĩtie na ũrorete kũhikithia either mwanake kana mũirĩtu, rũgama mwanya-inĩ, tondũ ũyũ mũciĩ ũrĩa mwana waku arathiĩ nĩ ũrĩkũ, na ndũĩ mũthurĩra mũthuri, ndũĩ mũthurĩra mũtumia. Handa kĩhiko kĩa mwana waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na Ngai agũteithie mũno, to kwĩna ruo, kwĩna ruo rũnene. Nĩ kũrĩ atata wanyu matangĩenda kũigua mwarĩguo nĩ ahika kana mũrũguo nĩ ahikania, na maroho macio nĩ maikagĩria ciana ici, magaikĩrio maroho ma ruo, maroho ma marũrũ, na matiohanagĩra. Roho wa kwaga kuohanĩra, na roho wa kwaga kuohanĩra nĩ ũgwati thĩinĩ wa mũciĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha njũragano yũke, Saitani ambaga gũthũkia communication gatagatĩ-inĩ gaku na mũtumia, ngoro igathũka, meciria magathũka, ũgatũkũyana. Communication nĩ mũraika wa ngoma ũkaga na akamĩthũkia, ũigue wĩtĩkie kana ũrege. Tona rĩrĩa mũmenanĩte na mũndũ waku mũngĩaria nĩ mũthekaga na ũhoro ũgathira. Ndũkareke communication yaku na mũthuri waku wĩ mũtumia ĩiywo nĩ Saitani, tondũ nĩ mũraika wa ngoma, na ũkaga hiũhĩte, tondũ wĩra wake nĩ kũng'aũrania mĩciĩ, na nĩ agũikagĩria nginya roho wa kũũragana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũciari wĩna mwana ũngĩhika na ũngĩhikania, rũgama mwanya-inĩ na wambĩrĩrie kũhanda kĩhiko kĩa mwarĩguo kana kĩa mũrũguo rĩu waigua na wamenya, tondũ ũĩ kana thutha wa mĩaka ĩrĩ ũgũtuo, atuo nakũ, ũcoke uga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu wa ng'ania-rĩ, nĩũĩ nĩ aroragire mũthuri, nĩũĩ nĩ aroragirwo nĩ mũrũme. Ti kwenda gwitũ, nĩ tũbatiĩ kũrũgama mĩanya-inĩ na tũthinge marima mothe ma Saitani, ariũ na ithe witũ, tondũ ũru nĩ taunithĩirio kũrĩ andũ anyinyi, ũru nĩ taunithĩirio kũrĩ ithuĩ. Ngai tũririkane na ndũkae gũtũtagarara ta maĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Okorwo ũrahoyaga mathaa merĩ, ongerera mathaa ma mahoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hitha ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rũgama mwanya-inĩ, ona maharagĩrĩrie tene,
Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum 1:9 atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Ngai? Inyuĩ Aisiraeli aya, ndungata cia Ngai, nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ kũninana akaninana biũ, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Ũrathugundĩra Jehova na nĩwe mũninani, na ndegũtũma kũgĩe na mĩnyamaro hĩndĩ ya kerĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Oi, na gũtirĩ andũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa waganu witũ twagĩikio mwaki-inĩ twahĩa mĩaka 1000 nĩ tũkoherwo. Nĩ gũtũrohega tene na tene. Nĩ kũrĩ mwaki na nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tha cia Ngai iragũkinyĩrĩra rĩu ũraigua na matũ maku, na rĩu ũreyonera na maitho maku, na rĩu magũrũ maku mekũhota kumagara mathiĩ makamathie Ngai. Ngai arokũhotanĩra, na ndũkareke twagararwo nĩ Ngai. Ngai ndũkanjagarare ta maĩ ũrĩa magararaga ihiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Maprofesa, madagĩtarĩ, mascientist, ona andũ a IT reke tũmaikie hau, anja ũcio ũyũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra Jehova? Nĩ maũndũ marĩkũ mũrathugundĩra mwene thĩ na mwene igũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrathugundĩra Jehova? Nĩ kũninana akaninana biũ, na ndagacoka gũtũma kũgĩe mĩnyamaro rĩngĩ rĩa kerĩ. Ũguo thĩ yathira nĩ yathira. Hĩndĩ ya Nuhu yathirire na tũrĩ o kuo. Sodom na Gomora yathira na tũrĩ o kuo. Rĩu nĩ rĩa gatatũ na ĩgũthira yothe. Na ũhoro ũriganĩrĩke. Tũingĩre kamũra-inĩ ga 10. Ona mangĩhana mĩigua mĩthinganu, mĩthũnganu, na marĩo mũno nĩ njohi, ta marindĩtwo thĩinĩ wayo rĩ, no makaninũkio biũ, o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. Nĩ tũiguanĩra kamũra-inĩ ga 10. Reke njokere rĩngĩ. Ona mangĩhana mĩigua mĩthũnganu, na marĩo mũno nĩ njohi, ta marindĩtwo thĩinĩ wayo rĩ, no makaninũkio biũ, o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. Itira nyũmũ nĩ wĩyonagĩra itĩa cia nyeki ya hay. Nyeki ĩyo ũngĩmĩgwatia ĩ nyũmũ wega, ĩhĩaga ĩgathira, ona no wage mũhu ũrigwo wahĩa wathiĩ kũ. Gĩtira gĩkĩũmũ biũ, ĩkĩniarĩtio wega maĩ na gĩkomio wega nĩ riũa, kĩngĩgwatio mwaki kĩhĩaga gĩgathira. Rĩu ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, we mũrĩu ũyũ, kĩnyue biũ, ona wenda kwĩrinda ngũnia-inĩ ya njohi, nĩ ngũnia kana nĩ nduramu-inĩ cia njohi wĩrinde, ona wenda kwĩrinda mathandũkũ-inĩ wĩrinde, ona wenda kwĩrinda kũrĩa irugagĩrwo kũu thiĩ wĩrinde matangi-inĩ maya manene. Bwana asifiwe sana. Wenda kwĩikia kuo ikarage kũu wĩ mũrĩu rĩ, thiĩ wĩikie kuo, ona wenda gũtherũkanĩrio nayo. Ona wenda gwĩtua mũratina, iyo tuikie atĩ we nĩwe rĩu mũratina nĩwe ũrarinda njohi. Nyua biũ, no ihinda nĩ rĩgũkinya ũninwo.
no cinwo uthire biũ, no twanacinwo ũkwamba kuonio maũndũ marĩa makũrigicĩirie makĩambĩrĩria gũthũka na gũthira. Andũ arĩa marehire njohi thĩ na arĩa mathiaga na mbere na kuongerera ũrĩu thĩ marĩ na haro. Marĩ na haro nene mũno, na gũtirĩ mũndũ wanaiga depot ya njohi mwana wake ũrĩkagia wega. Nĩ biacara ya haramu itakenagia Ngai na itigocithagia Ngai. Ona mũciĩ wa andũ arĩa mendagia njohi no ũngĩkorwo wakĩtwo na kĩrĩa na marble na granite, ndũrĩ riri. No tuirie nginya Kenya andũ arĩa manendia njohi irabu nene na depot nene ũnjĩre ciana ciao ciĩkũ. To nĩ kĩndũ kĩrume nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo mathĩna mangĩ ona mũtũrehagĩra me prayer request nĩ gukaguo kana thoguo warĩ na mĩtugo ĩyo ya kũrugĩra andũ mĩrati na nĩwe wasupplyaga mĩrati na kwanyu mĩciĩ. Macoke mahũthĩre rũhĩa moige gũkũ njohi ndĩkanoime tene na tene. Rĩu nĩkĩo ciana irakoma mĩtaro, tondũ nĩ kĩhumo na nĩ kũruta igongona iritũ mũno. Marĩaga nyama magĩitaga njohi. Ũmũthĩ ũnyonaga makĩgũtha mũcuba wa kĩrĩa na haha ũguo ndiũĩ nĩ kĩũragio, nĩ tondũ nĩ indo cia mbara. Ugacoka ũkona angĩ mahana arogi na nĩ arogia biũ, agekĩra ũkunĩko-inĩ kana mũtionaga kamũrenda gũthondeka atĩa inyuĩ, mũrandekereria wĩra ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Tene waitĩra arĩa makuire, ũngĩona kĩndũ kĩraheo andũ arĩa makuire ti kĩndũ kĩega, tigana nakĩo kĩeherere, tondũ Ngai witũ ti warĩa kuo, nĩ warĩa me muoyo. Nduonaga arogi acio ona ritwa thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ona nĩ ũkoraga hau mũthuri nĩ arũgama, tene mũthuri ũrĩa mũkinyanĩru ona tonya thĩinĩ wayo nĩ akĩrĩ maandĩko ndĩrathoma na nĩ mohũthagĩra. Ngai toro tũteithie. Tareke tũcokere hau kamũra-inĩ ga 10. Ona mangĩhana mĩigua mĩthunganu na marĩo mũno nĩ njohi ta marindĩtwo thĩinĩ wayo rĩ, no makaninũkio biũ. No makaninũkio biũ o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. Bwana asifiwe sana. No refiru ucokete atumia-inĩ. Amen. Wapendwa, Mwathani arogocwo. Ciama-inĩ cianyu iria mũthiaga Ngai aromũrathima. Nĩ mũnyuaga kanini na mũtitukagĩrĩrwo mũno, mũkinyaga nyũmba thaa 7 cia ũtukũ, rũciũ mũkaroka kanitha. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ciama ingĩ ciĩkĩragwo uniform. Ũmũthĩ tũiga nĩ yero. Rũciũ tũiga nĩ orange. Ĩkũnyuo nĩ acio atumia. We
ndukorie ndamoneire ku ni ndahitukiire handu manyua ngihinga ritho rimwe nigetha ndione wa guka kumwira aya ngihituka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona mathia miciini mathiko Ngai ni atuteithie. Ni maandiko maroiga atiriri ati na mario muno ni njohi ta marinditwo thiini wayo ri no mukaninukio biu. Bwana asifiwe sana. Ithukaga we Ngai arotuiguirira tha ari na rithe witu nikio moko-ini maitu na ndoce magacoka magoka makaruta magongona magatho kanitha-ini ni ati ni ndu uria Ngai na maraire kirahu uria Ngai amaririkanite maraire makinyona matinorio ni mundu onao na tari ngatho icio maracokia ithiwi twathi gucokia ngatho kanitha-ini turaire kirahu Saturday gitwari na tutioririo ni mundu onao na muthuri wakwa ndoragia uyu wakwa ni taritire na niwe wamuritirie mifire garurukanitwo njohio-ini ria thuri-ini muno riu ikwa wapendwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ o hamwe ndungata cia Ngai kamũrire kanitha. Hallelujah. Tũtwambe tũheo rwĩmbo. Mwioneri wiyo na amira, mwioneri wiyo ya
Bwana asifiwe sana. Ni mwa comment muno kai twahutia ha Virginia mukina kai twahutia ha uhoro wa ulevi wa mama. Ndona ngi makijuria haha tata tugu makijuria uhoro wa shisha ati nio maheagwo wira wa gwakia shisha. Ni njui uru ni ndu anga hau ni ndacereiru kaniri rutaga ndogo mamu wa karo muyoeri wiyoyagira mwirereri wireragira ngegena igakinyanira. He, hallelujah. Kirindi gĩa thĩno mwĩthagathagei tondũ waga gwĩthagathaga kwĩna nduma na gũkirie gũkĩa. Mũhiki gũkena nĩ ũrĩoka ikĩra Mwathani mũthenya wa mũico. Nĩakarĩa matunda ma mũtĩ wa muoyo ndakahutana ndakanyota. Nĩaroka Mwathani mwĩtherie tũtonye Sayuni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndamĩonete wĩ o handũ we Teresa, niĩ nĩ ndamĩrũthĩri. Wambere wĩ mũrutani nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ maũndũ maingĩ. Na ũngĩona ũyũ Irene Waithera aratwĩra shisha sio mchezo, huku zimejaa. Nĩ asiũĩ. Haya. People are upgrading to electric cigars. Wewe. Eneo ithigara irugamaga ithenya-inĩ rĩa mũcumaa wa ndaimono. Ndũngĩmũk Ngai na ndogo ya thigara ũtigare ndũninaga thikũ nyingĩ. Na kweli ndarĩtie ũhoro wayo mũno. Na rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa mũico rĩa kũmũku Ngai kũrĩa hoi mĩhianano. Nĩ step ya mũico makomekĩte maũndũ na kũu ũguo rĩu makiumĩra rĩ magoka rĩu kũruta igongona rĩao tondũ igongona rĩ githĩ ti kĩndũ kĩhĩaga. Igongona nĩ kĩndũ kĩhĩaga. Ũbumba githĩ ti gũcinwo cinagwo. Mane githĩ ti mahuti manungaga wega. Mwathani arogocwo. Nikĩo wonaga marĩkia magongona mao mana gũkũ rungu gwĩka atĩa manyitagwo ũguo makaruta ndogo ĩyo. Rĩu nĩ mendaga ndogo ĩyo yambate mahana igongona rĩao. No nĩ igongona rĩa ndaimono na nĩrĩo ĩkoragwo rĩ step ya mũico ya mũndũ wĩ level-inĩ ya igũrũ mũno ũhoi-inĩ wa ngoma. Na rĩu nĩrĩo rĩmũninaga. Nĩ ta mũrogi. Mũrogi angĩũka aroge gwaku na ndũrarogeka oke athiĩ kĩoro gwaku nĩ arĩkia. Rĩu ũngĩmũtoreria hau ũhoro nĩ weka atĩa. Macio nĩ tũrĩaria twanga maũndũ mangĩ angona matikwenda kwamba kwaria thaa ici tondũ hatirĩ na time. Na githĩ Jeremia ndaratwĩrire twarie ũhoro ũrĩa wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu ariũ na arĩ ithe witũ. Na mũreke tũthure ũthamaki ũmwe wa Jesu Kristo. Mũreke tũthure ũthamaki ũmwe wa Jesu Kristo. Na ũthamaki ũmwe wa Jesu Kristo nĩ ũgũtũma ciama nene na morirũ cionekane. Amen. Na ti mbara kũrĩ
tumorutani-inĩ. Friday nĩguo twĩna mahoya kũrĩa Kawangware. Na tũgagĩtũngana kũu. Na ndona nĩ twatarĩrio wega nĩ mũgũti Stephen. Shisha was originally a dangerous oriental drugs. Eni, we. Andũ a Ngai, arĩa kwao arĩ ũtukũ-rĩ, mũtigĩthi mũhurũke. Na Ngai amũtongorie, na ndatheria nginya itanda cianyu na bedroom cianyu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamutigithũkania na mbara ciothe iria irekagĩrĩrio ũtukũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo cia rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa nao kwao arĩ mũthenya marĩ mawĩra-inĩ-rĩ, Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Na nĩngenaga nĩ tondũ wa kuoya kanya gaka ũkathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ona ti ũkanyona niĩ, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũgũgũteithia na ona nĩ no gũteithĩka. Tuonane rũciũ kĩroko kuma thaa 10 nginya thinacara. No mũririkane mũthenya wa Friday nĩ mũkoragwo mũtũhete rũtha, nĩ repeat ĩkoragwo kuo. Ũguo niĩ nĩ rũtha ndahoire kũrĩ inyuĩ officially. Nĩ ũyũ ũngĩenda gũtuĩka mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri
kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba